Meciria-inĩ ma andũ aingĩ, itũra rĩa Olmoran kaunti-inĩ ya Laikipia nĩ gĩcigo gĩkoretwo gĩgĩkĩra andũ aingĩ guoya na kĩeha kumanagia na ngero iria ikoretwo igĩtabanio nĩ andũ methaĩte na mĩcinga, arĩa kwa ihinda makoretwo magĩtharĩkĩra aikari, makoragana na angĩ makagurario ũru, mahiũ makaiywo na mĩgũnda ya arĩmi ĩgathũkangio nĩ arĩithi a gũthamathama. No kwa ihinda rĩa mĩeri 5 rĩu, thirikari ĩkoretwo ĩgĩtwarithia na mbere mũngũrũrio wa kũhĩtana na ekinaĩ arĩa mehithaga rũnyanjara-inĩ rwa Laikipia Nature Conservancy, na ĩkongerera icoka ciao na njĩra ya gũtũma maabitha a ũgitĩri aingaingĩ, o ũndũ ũmwe na kũgacĩrithia tabarĩra cia ũthii wa na mbere ta waki wa barabara. Apigiwe makofi pia Bwana Mwangi, makofi mazuri. Asante. Itũra rĩa Kisindogo nĩkuo mĩhang'o ĩno ya waki yambĩrĩirie, na ikari marauga nĩ ũgũcenjia ũthiũ wa itũra rĩao. Ni kusema serikali yetu tusikirie mkono kabisa. Wakati ingine tukianza kulima, hii ni nyakati ya kulima imefika, hatuna njia ya kulima, hatuna njia ya fertilizer. Kitu tunataka Mungu atusaidie, nyinyi serikali tusaidie kutuangalilia vile tutalima na vile tutapata mfito ya kupanda. Tharĩkĩra cia hĩndĩ na hĩndĩ cigatũma magirĩke kũigana, magĩikara nyũmba cia gũkombora ũndũ ũrĩa mataramenyerete na hau kabere, rĩu makiuga marĩ na mwĩhoko mĩtũrĩre yao nĩ ĩgũcokereria, ona gũtuĩka MCA wa wodi ya Gĩthĩga Peter Thomi augĩte kũrĩ ona maũndũ mabatiĩ gũkinyanĩrio, amu thayũ ndũrĩ ũracokereria wega. Ona korwo thirikari nene nĩ tuhete mbũtũ cia borithi na andũ a gũtũrangĩra, bado no nyende kuga harĩ ona weakness ĩho, tondu fiu to kwega, na rĩrĩa gũtarĩ kwega andũ aya nĩ makũhũta, na andũ aya nĩ marakorwo mena marĩa nogu, nĩ andũ matakomaga, nĩguo kuga ũgitĩri ndũcokete. Gavana Nderitu Mũrĩithi na mũnini wake John Mwaniki maugĩte tabarĩra ici itanyĩtwo kũnyita itemi rĩa gũteithĩrĩria aikari gũcokeria mĩtũrĩre yao na kũmĩgacĩrithia, makĩongerera atĩ kũrĩ oro no motungata mangĩ ma bata megũkorwo magĩtwarithio na mbere. Olmoran is rising up. Ule ushirikiano wa thirikari nene Olmoran. Tarĩu nyũmba ici mũrona thutha na iria irĩ kũrĩa mbere, tũrateithania nene gũkũ Kisindogo. Kũndũ gũtarĩ barona ĩmwe, ndoze goke kahingũra negekĩra maram nĩgetha bara ĩyo ĩtuĩke nĩ gũteithia mwananchi, na more particularly ĩhote gũteithia security. Nĩgetha gwakorwo kwĩna handũ hena mbwĩra ũguo, thigari nĩ ikũhota kũrespond, tondũ ũcio nĩguo ndũroragaga andũ magakorwo makahobanĩrio mbere ya thigari makinyĩte, mĩkora ĩyo nĩ ĩhotire kũthara indo na yathiĩ. Marĩtie hĩndĩ icera rĩao rĩa gũthũrima waki wa barabara, waki wa nyũmba cia maabitha a ũgitĩri taũni-inĩ ya Survey, wabici cia kamanda wa borithi mwena wa Kĩrĩma taũni-inĩ ya Olmoran, kũrĩa merĩire mũingĩ wa gĩcigo kĩu wĩrutĩri wa thirikari harĩ kũgacĩrithia motungata ma bata. Tũcoke tuikare thĩ na citizens a Olmoran tũgĩcira ũrĩa tũrakũria Olmoran hamwe. Mĩgũnda ĩno yothe mũrona mwena ũyũ, gũkũ nĩkuo gwĩtagwo Laikipia West Farmers, na nĩ mĩgũnda ya Gĩkũyũ a Kenya, na tũngĩkĩenda mathiĩ na mbere na kũmĩtũmĩra tondũ nĩguo kwagĩrĩire. Na tondũ mwaka ũyũ no wa gĩthurano, twenda kwĩra andũ Laikipia ndĩkũhũthĩrwo gwĩka siasa na insecurity. Mũndũ ũkũgeria kwaria ũhoro wa Laikipia atĩ na nĩ siasa na insecurity, tũkambĩrĩana nake ũru mũno, tondũ nĩtũmenyete atĩ tũrĩa nĩme twendaga gweterera kwĩna ngũĩ tũgakwĩgacĩrithia gũkũ atĩ nĩ kura tũretha. Gũkĩrĩ ũguo, ũtongoria wa kaunti ya Laikipia ugĩte arĩmi na aikari arĩa mahutirio nĩ ngero ici nĩ megũteithĩrĩrio na irio na mbegũ, kuona nĩ matũngĩrio hathara nene ĩrĩa yacokirie mĩtũrĩre yao na thutha. Gwakwa werũ kwa mĩako ĩno kana nyũmba ici kũrongerera aikari a matũra maya mwĩhoko atĩ thirikari ndĩrĩ ĩramatiganĩria, no ihoya rĩao nĩ atĩ korwo thirikari no ĩke mĩtũkĩ, mũtũrĩre wao no ũcokererie ta ũrĩa warĩ na hau kabere. Ngiribotera Inooro TV kuma itũra rĩa Kisindogo Olmoran, gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi.